Kanitha rĩu nĩthingatĩte ateti thirikari-inĩ na mwahũ wa mũng'ethanĩro kũgereka mĩario yao kabirũ rĩrĩ mathiĩte na mbere na kwĩhĩrĩria kũrumana na kũrutana nguo kĩng'ang'a-inĩ. Mũthikabu mũnene wa kanitha wa Glory Outreach Assembly David Ithagana nĩwe ũikĩtie rĩtana rĩrĩ. Na tũgĩthiĩ na mbere gũkuhĩrĩria mwaka ũcio wa 2027, nĩ tũroria ateti mathiĩ na mbere kũnyihanyihia ũrugarĩ wa gĩũteti, makĩria manyihanyihie ciugo. Ciugo icio cia kũrũgamaga mũtongoria akaruma ũrĩa ũngĩ, nake ũcio ũngĩ akambĩrĩria gwetha kamweke ga harĩa arĩrũgama nĩgetha amũrume. Ciugo ici cia kwaragia tarĩ gũcindana andũ maracindana na ciugo itarĩ njega itingĩaka bũrũri. Gũbanganĩra njama na gũtũmĩra mbeũ njĩthĩ gũtumũra ithagathago mĩcemanio-inĩ ya ũteti worotetwo ta ũgwati mũnene ũngĩcũngĩrĩria ngũĩ na gũthararia thayũ wa mũingĩ rĩrĩ bũrũri werekeire gĩthurano-inĩ kĩnene. Na nĩ wega atongoria aitũ mamenye wega atĩ 2027 ĩgũka ĩthire o ta ũrĩa iria ingĩ ithiraga, ĩtũtige tũrĩ o hamwe, na ĩbatiĩ gũtũtiga tũrĩ Kenyans. Atongoria aya makĩririkanio a Kenya mathiĩte na mbere na kũrora igũrũ ciĩranĩro nyingĩ iria citarĩ cirahingio cia ũthii wa na mbere. Tunaweza fanya siasa bila fujo, tunaweza fanya siasa bila vita, tunaweza fanya siasa ambayo itaonyesha uadilifu wetu ama ukamilifu wetu. Na rĩrĩ thirikari yugĩte nĩ ĩkahinga mĩciĩ ya ciana cia ndigwa gũgĩkinya mwaka wa 2032, kanitha wa GOA ũrĩa ũrĩ na mĩciĩ ya ciana ici kũndũ gũtiganĩte bũrũri-inĩ rĩu nĩ wambĩkĩte tabarĩra ya kũmenya ũrĩa mekũmanyitithania na endwa ao. Angĩkorwo mĩciĩ ya ciana cia ndigwa ndĩgakorwo kuo mwaka wa 2032, he handũ he role kana hena opportunity ona ĩmwe ya arĩa makoretwo makĩruta wĩra ũyũ wa ciana cia ndigwa kũnyitanĩra na thirikari kana o ũrĩa alternative care icio nĩgetha andũ manyitanĩre gũthondeka kũmenyerera ciana. Ngiribota Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Kiambu, niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi.